Wow, mwiroreri wa Baruthi wa Thayu TV tuoka ni na muthenya wa muthi ni Friday tumahoro riu na ndagitari acebete mwana muhunjia no ndu ucio ni ndagitari wa irio cia kiroho mwana ucio niguo arigitaga ndagitari Pastor Garoia ritu na ndagitari wa irio cia nda na ndagitari nake okiri na uhoro ucio wa gukorwo ati ni gukiturora mirire tutikae gutunguha muno tuigananirie nginya wagia na gathithi gagacaina uigananirie no anyita uhoro ucio turi kuri andu magera gitau ni ndi murata wakwa ageririe kuria oimane one ha ni juni arerorera dagium okay tikatie kwenda ngiuma tudie ndagitari no riu kiri ariaga ri no gitume oimane nikio reke mbere number 2 kiu ariaga no wa mwirire nikio kiega kana ni kwathomire kithomo kingi ni twithomithagia kirio kuria ati onore kara haho thikiririe number 3 athi na hau akirwo nyuo tumai twa ndimu ni ukunora oko magara na hiyo aresi ati ni ekunora so gakora andu ni matwikire frustrated angenao matu nginya ni kikiriago mundu a chomoka mukawa akora mundu akiria waru heta iria sasa ugashoka ukanora kumba maguta wombire mwiri riu ri ucoke riu ati haha wambia ninge kumahuragwo naki ukambia gwetherea gia kumahura but no wega rimwe tukaigua kuma kuri ataaramu muthi twi haha tumenye uhoro wigie mirire miega twi haha tumenye uhoro wigie kugia na ka body size wekega wega taina mathina maingi ati mwathie kwambataire magicagi no wambati uria wambataga we munini nikio ndagitari guku daktari yes salama sanitize na nikio turaihanereirie ndio wa covid yes so uko salama niko salama labda wewe I'm good naona uko mzima yes despite the happenings you're looking good God is faithful yes I'm so nice and I'm good my life is well okay ketuge ngai ari mwana wakwa tondu ngai akoragwo ari mwega gwikwega na gwikoru na akoragwo fair uguo gwikikaga thiini wa muturire waku mwiroreri ngai akoragwo bangite gutiri ndu wikikaga toi kana hatari gitumi true na wamenya gitumi ri ugakihorera uru ni uhanike na ume undu-ini ucio tamenyete gitumi that is the biggest problem kana uguo ndagitari ugona ka undu kahanika muturire-ini waku kehere utawira menya gitumi ndunateithika eke ngwire ni ndona ka undu ri kiugaga atiriri ucio ni ngoma ucio ri ona ndahingo hau nja ucio ni ngoma te saitani sidwe ngoma wa murie wewe ti maundu mothe nda ukuruhana na ithu kuri andu nginya etigirite uguo na ndangikwa attack kuri andu etigirite na kuri andu ahoi ucio riu ona ngiuria angendere he mwenyewe kuhure haro tondu kiroho ni uremete ni nemete so how have you been kuma itigana ria last week I'm well thank you I'm doing well that's good na actually kuma riria njirigite haha ri ningenete muno ni horirwo thimu nyingi na andu ni marathoma na makamenya na magoka makamenya uria magirirwo ni gwika so I'm so happy about that yes you look nice by the way you're very smart oh thank you muthi angathira menya ndo ri othe ndehete hau me smart kungira no ni ne juwe ni Friday si just how ni Friday and if Friday so being on a Friday you should be on a casual okay no ri wetu wi ndagitari thi we ndungikirigita andu wina casual true nginya hare ningi ugaitigirira ati maundu mothe me sawa true yes so gukehana atia gutire na uru yes ngai no amenyereire na ndina ugima mwega wa mwiri and I thank God for that that's so nice yes last week ni wafundithirie andu maundu maingi muno nayo rona hani mahura ngeire tuthimwo nani kunjuria tani ukajuria ndagitari atiriri ndarire kina gitunguho ndu itendaga ndageire mwana gitunguho ndu itendaga eke ngwire ni andu matigae kuga atiriri you know mundu arokaga kwira atiriri ndagia mwana nginora ndiohire nda yakwe gucuha gutire ni kuria na kuria mundu atekumenya kiria uraria uihurie nda ezin kiria uraria ri nduraria giguteithie uguo to kuria
ito kuria ati wona kiria wari ogaikia ndohune no nginyagia umenye uraria ki yes. Okay. So ni giuritio ciuria nyingi muno ona taruhe muthuri wanjirire mutumia yake ahirwo mwana riu angana mai na kahinda ga gukiria ngatu irio twegega we etwa muciaire akahiuherio tucai ni turugirwo muthuri agakikirio gaciko kamwe ni kurugirwo gathufu muthuri akoigona ni ri ni ngunyua no ta ni njiarirwo ona akanyua riu gakora nginya muthuri we mwenyewe to mutumia mwana ucio kiuga ni gukinya mieri 3 nginya muthuri kamwire ni gacenjirie na ringi kinya kitambi gia kiro ria tekwendaga eke njugi atiriri umuthi ndirenda twariririe uhoro wa mirire miega ngiuga uhoro wa mirire miega ri to kuria nigetha uihurie nda riaga kindu kiria kirateithia mwiri waku ati to kuria uihurie nda msemo wa siku to kuria nigetha uihurie nda ati wigue no waria ria irio ciraguteithia ati ndagukora mukawa ri na ndikuwi nyona irio raria ri niweke kaile na ndiwe kiri uraria na ndiwe kiraguteithia na I'm a victim by the way most of the big hostels in Nairobi nduhota gusha uneagwo menu ukamiroro mukona nini nio menu ni keka maile kaile no it's very kuona ino ria ndakaigwe ni uru mundu ni ariage irio iria ciramuteithia ngiuga irio iria ciraguteithia na wathie mukawa ri ona waheo menu iyo ri rora niki kiho ti ugakora kiria uraria kiria mwenzako wi hau araria no ndramenya kiria uraria koguo uriage irio iria ciraguteithia ngiuga irio iria cirateithia mwiri ri irio iria cirateithia mwiri ni irio okay tugakorwo twina vegetables irio ndukanaria irio citari na vegetables ugekira vegetables hau igakorwo in a large quantity portion ya irio igakorwo kindu kinini no gakorwo wina whole grain no gakorwo oko ni irio ukavoid sukari kuongerera cumbi koguo uri irio iria ciraguteithia ukameka gicua vegetables ni nyingi na ukaria irio whole meal na unywe mai no rie matunda tondu riu ungiaga kuria wega ri nikio rona kwina mathina maingi tondu ta mundu tariaga wega ri na mundu uria ukuigwa ni murwaru he handu ana tiritha tondu tariu gute kuria wega ri ni ugukora mirire miuru mathina maingi muno na nikio rona kwina ki ukona mundu oko ni memory ri memory ni irora ririo tararia wega na miaka ya gute memory ndirireka atia ndirirakinya ugakinya ukona mundu ena mood swing oguo tondu no arianirie uru ukona mundu ena mood swings oko ni maguru kaigua tu joint ni turatura tondu iria uraria ri strengthen mahindi maku ukona ginya magego ugako ginya gamu ya magego ina thina tondu ni uriaga uru kwe mirimo irarehwo ni undu wa mundu kwaga kuria wega what I mean by that is tari mirimo ta diabetic ri ni mundu gukorwo ndararia wega ugakorwo na content ya maguta ugakorwo ni uratunguha uria hindi wengi tuiga haha mundu ena mata maria mahana uguo mundu ucio ndakana kwire hihi ni mwana ndirageire nikio ndiranorire ni kuria ugakorwo uraria irio citaraguteithia no korwo nduri na activity ona imwe wi nayo na reali wathiriri producer taitwe watu wikirira ri tigiki ndikio gitumi gia gucererwo ni mundu producer turorera taitwe riu ri ona wona waga kuria wega ri waga kuria wega nikio rakora andu ni anene muno ezin ni anoru ekegwire tondu mundu ndariaga wega ukona ko ni kana na ni kana kanini tondu mirire yako ti miega ri iyo kiria etia ukamunengera na nduramenya irio ici cirateithia mwana uyu naki ukona mwana ucio ni atunguire mwana ucio ni akwaga ginya self esteem ni uriganire ati ginya kirathi ndangihota guthikiriria tondu self esteem haya mirimo ndaiga mirimo ta diabetic stroke ni undu wa mirire miuru ona no wone mundu ena thina wa ngoro tondu rindi ngoro ni ihuririrwo niki ni maguta ina maguta maihuriritio na njigua ndagitari nyingi kiuga ati maita maingi thina wa ngoro rehagwo niguo
nĩ maguta to mĩrĩre ĩno ũrarĩa tondũ nĩ wona irio no ndũramenya ũrarĩa tondũ nĩ kamaire na ndũĩ kĩrĩa gĩkĩ kamaire nĩ nini. Yes. Okay. So tareke tũingĩre in deep ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũndũ akĩrĩa atĩ tari na kĩo nderire mũndũ ũthiaga mũkawa ũgakora andũ aingĩ mararĩa diet ĩmwe. Ũgakora mũkawa ũyũ ararĩa teirie tondũ ũrĩa wokire mbere rĩ no guide andũ kĩrĩa mekũrĩa mũthenya ũcio. Kama ile mĩte kama ile. Kama ile. So ũgakora mũkawa mũgima rĩ diet nĩ ĩmwe. Na andũ aingĩ ũrona haha nĩguo mekaga. That's what they do. So ũgakora andũ aingĩ nĩ magire kĩrĩa mangĩrĩa. Kũ make decision ya kĩrĩa gĩkũrĩo nginya mũciĩ. They don't know. Matihotaga. So ngwĩciria ũhoro wothe ũkwambĩrĩrio harĩa mũciĩ-inĩ. Nĩguo. Rĩrĩa kũrabangwo budget. Yes. Ũgakora budget ĩrabangwo ũmũthĩ gũkũrĩo ngima na nyama. You know Kenya begũtinie ũrĩa gwathire nĩ rĩrĩ nĩ tũtuĩkĩte so westernized. Atĩ tũtirarĩa twehereire ũndũire witũ. Nigetha tuoneke ta twĩ another class hau igũrũ tondũ rĩu okorwo nĩ kĩroko nĩ ũkwenda kũrĩa ma sausage ma bacon we ũkĩrerwo nĩ wakorire indo ta icio kwanyu gĩcagirĩ ciarĩ cia special homes if there was mĩciĩ-tonga. Yes. Thaa ici andũ othe nĩ matongire. Yes, thaa ici andũ othe nĩ especially in Nairobi. Gĩcagi twĩgagũraga ngima ndũma gĩtheri ya mũgarũgio woka Nairobi rĩ ũgĩtwo special hanini ngano take over na ngano harĩa yatĩkĩire over nĩ njũru tondũ ta rĩu ona ũngĩrora na ngano ĩno nyingĩ rĩrĩ ũhoro wa ngano rĩ kũndũ kũingĩ andũ marĩaga mũgate rũcinĩ. No I just had a piece of a slice of bread tigana na mĩgate rĩa ndũma no rĩa ngwacĩ ona no rĩ itumbĩ rĩa gũtherũkio just to give you energy kĩroko. No ũhoro wa ma sausage rĩ kana irio canned as in irio cia mĩkebe na tũtiũĩ ci preservetwo na nĩgetha irio icio cihote gũikara ndũĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo nĩ chemical nĩgetha ĩcoke ĩgũthũkie. Tũcoke tũthiĩ mũgũnda-inĩ tuge atĩrĩrĩ okorwo nĩ irio iria tũrarĩma rĩ nĩ tũtige kũrĩma na fertilizer tulime na indo organic. Yes. Tene githe gũtiekĩragwo irio gĩcoro kĩa ng'ombe ithe irio icio citiakoragwo nĩ ciĩ njega. Kwoguo rĩu wathiĩ wakora kanyeni kahohu rĩ kanyeni kau nĩ kĩega ndũgakenio nĩ mũcamu. Unaona rĩu ũrĩ ihũa rĩrĩ rĩ ithaka nĩ fertilizer wĩkĩrĩte kuo thĩinĩ rĩgathakara ũũ. No rĩu ikorwo nĩ tũrĩrĩaga rĩrĩ rĩtingĩtũteithia. Rĩu ngaiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrĩmi-inĩ witũ rĩ tũmenyerere ũrĩa tũrarĩma nĩgetha irio iria tũragũra rĩ kana irio iria ndĩrendia rĩ cikahota gũthiĩ gũteithia mũndũ ũngĩ no ti irio iria ngwendia ta okorwo nĩ ngũkũ nĩ thecirwo nĩgetha nenehe na wiki igĩrĩ. Rĩu ngũkũ ĩyo yes rĩu ngũkũ teyo kana nyanya ĩyo rĩ we ũrendia nĩgetha wone mbeca tũgĩe na ũngai thĩinĩ witũ. We ũrendia nĩgetha wone mbeca no mũrĩi ũrĩa wathi kũrĩa rĩ ũramũtwara thibitarĩ. Kwa no atwara andũ aya kaburi mbere ya thikũ ciao no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ indo ici wendia rĩ ona mwana waku angĩkorwo athomaga Garissa no cikamũkinyĩra tondũ weka wega nĩwe weĩka. Mwana waku harĩa rĩ agathiĩ agũre na arĩe tondũ ndoĩ kũrĩa kiumire no nĩ arona kĩndũ nĩ gĩthaka. Tũtige gũkenio nĩ mathangũ marĩa tũrona nĩ manene tondũ indo ici cihũthĩrĩte maindo chemical nĩgetha cinenehe. Kwoguo irio ici cirathiĩ cigatũthũkia mwĩrĩ. Okay. Rĩu rĩ tũkũrĩa kĩ nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtige especially mũgĩkũyũ nĩ arĩ thĩna wa mũrĩre tondũ ũngĩthiĩ rĩu na gũkũ western rĩ ona to ũhoro wĩgiĩ kũnora kana kũhĩnja no nginya he maũndũ iguaga magĩcomplain o central matarĩ western. Ngatwarie ma haya nĩ ũrenda kũnjĩra nĩ marĩkũ? Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaramenya tũiga ũguo. So na arĩa macomplain ta rĩu ngĩigua kũrĩa mahũraga thimũ radio-inĩ rĩ they complain a lot na complain yao nĩ tofauti na ya central. Central nĩ kuoya tũroya nĩ kuoya atumia maroya mathĩgĩ. Eke njuge atĩrĩrĩ ũrorete ha njohi tondũ mĩrĩre ĩtarĩ mwega rĩ okorwo nĩ fertility kana ya mũndũrũme kana ya mũtumia it goes down. Na rĩu kĩu nĩkĩo ndĩrarĩria ona ti njohi fertility
it goes down no nwe njohi ĩno ĩranyuo rĩ nona ĩno nĩ ngano ngano ĩno rĩ ngano ĩno ĩrathiĩ ĩga slow metabolism mustiri wa haria ha njohi ndenda kuga rĩrĩ mũrĩre wa andũ aya mena gũkũ rũgũrũ nĩ mũrĩre strong Uguo na mawira mangi marutagwo ri andu acio mena hinya thika ni wanyita imwe ndiranyita so woka guku gwitu ri murire witu ni challenge so ona waigwa mundu agi complain ni anorire muno ri ni tondu maita maingi ndawa ikara kiriaga tu chipo tu irio tu shefe ni agurire tu popcorn na hau ni aguri no gakora fiu mutumia to cio ginya gikiria muthuri popcorn ari iriaga tu ithawo ria nduge handu ha akaheo popcorn ya riri etereire irio ri ni aheo matunda matunda ni marateithia mwiri wake noguo ndaiga uhoro wa fertility the fertility will go up tondu ni urona na toko ni ta gikuyu ri turi atwana twiri kana kamwe wewe na cigana Nyende ndurajokeria ni wega wongerere tondu wina hinya riu wina hinya haya riu ukona ona angiko twiragwo turi andu aingi ri gikuyu namba itu no irathie kiguaga tondu angikorwo ni athuri ri muhiriga wa kahiri ni manyuire njohi muno koguo fertility yawe gakorwo ki ithi haya oko ni mirire itu ri oko ni kuria ruguru haya oko ni mirire itu ri oko ni kuria ruguru ri morie omena thamaki na ngima nona these are protein food and carbs cia kumahe hinya no irio citu cia gikuyu ri irio citu cia gikuyu ri twire turie ki irio citu one thing stiagaga waru oko ni githeri ki waruga kina waru kina mboga kina karati na thufu oko ni nyeni handu host nyeni system mo ndagika igiri nyeni ici ciena nginya thufu wa kuria ngima thufu ni waki nyeni ici citihia ndagika ithano nigetha citeithie mwiri asa ni kurigwo tondu tutua irio citu ciothe no nginyagia cikona githufu ni giaki oko ni vegetables iria turaria cia kurugwo just cigastimwo tiga gukua nutrients ciothe nigetha cikahota gututeithia mwiri okay riu ri andu mongagirira weight igakira githimi atia ni murire ucungugirira ni murire riu ona kuria uhune na ndwikiri uraria no ko ni ta wira uria rutaga ri ukarora atiriri ni ri we wira waku ni wa office ndungiria irio iria mundu wa mujengo araria tondu mundu uyu wa mujengo ri ni arahuthira quite a lot of energy koguo ona ngiria irio ndituri irio ciake ni ara burn calories nyingi gukira we wi office na ndukanje ni urahuthira hakiri gukira we onake ni ahuthagira hakiri gukira we wi office wikarite thi no murire waku ri uraria ta mundu uria koguo gutire calories ureka atia uracina ciaku handu ha gucina ri ciumbaga cigatuika maguta ona uria ndaigire oko ni wira waku wa office waima haha guthiko ukuingira ngari ya kuthi kana waima haha ri ukuoya nduthi uthie ni twitikire gwika physical exercise oko ni ta ciana ndiraigire cituragwo TV ni na ki tuko tari twaipa twa ngari tutindago na turimuti ciana ici citithia guthaka ciana ici gutire exercise ciekaga mangiteithika naki unyinyine ni ta njuge unyinyine wakwa ri ni twatukanaga na ciana iria ingi tukahura banya no ithuĩ twĩ nĩ guthaka turathaka no nĩ tureteithia nginya ona kiria turire tukahota gucina no ũmũthĩ tũĩ tondu nĩ tũtuĩkĩte westernized ri urenda mwana waku atinde nyumba ndagatukane na mwana wa Nelly tondu mwana wa Nelly nĩ muhunyuku kana cause of the status anyway so change on that so nĩ kũrĩ tofauti ya mũnorere wa mũndũrũme na wa mũtumia nĩ kũrĩ tondu ta rĩu ri mutumia toria ndaigire hindi wengire atumia tugiana gioko kinene gigacuha tugacoka tukagia na nda ati ona tariu njikirite skirt nda yakwa iragwira haha no ngekira gikuo kinene ngeka atia ngahitha kana ngakona matairi layers oko ni na guku thutha ri ni ta bano ni urio hana oko ni ciero mundu ndangiikara atari na bike ni friction oko ni muthuri ucio ni munerere wa atumia na kugia na dabuchina munerere wa arume ri actually arume mati affectagwo ina witoria atumia to affectagwo arume ogukora mundu akiri na nda nene na ni akiumitie nyondo mukaigana 6 pack it's not 6 pack
to riu ririo ugire mbuthuri ni ciaki oko ni ngata wina ngata nene na haha ri wina kinyama no waiga ni love handles ri wina kinyama kiho gitari kiega kwoguo munorere wa rumeri ni tofauti na watumia ngwiciria tugukoragwo na mathina maingi the other thing is munorere o wothe ni uri side effect kuga ni uri side effect ni kuga atiriri mundu wothe mutungu kana ni mwana kana ni mundu mugima mundu wothe mutungu we utungu weho mundu ni athithinaga muno yunona ni agiaga na ga smell keho gatari kega na ti kwenda ti guthera utatherete no tondu uria wigana ri uria thamba kiuma babu gikinya mbedu thigino urate mathigino tauma riũa-inĩ ni thithinire haya ugacoka ugakora mundu uyu ni ahumaga muno ati ona wathika distance kanini uraigua ona tika distance kanini maundu-ini maku mothe tondu riri tatwa uhikanitie umenye agatwaria maundu macio haya ona angikorwo ni uhikanitie kandu hikanitie ri hetu maundu ni urenda gucerera mwendwa nona riu oko ni arumenda ni kinyire kuria mugaga maundu macio menya ni mandu mahikanitie ndukauge ati eko ni uhikanitie kana nduhikanitie nie ndeke njuge haya nie ndaiga itari kiroho ndaiga ndi mundu guku ni gwa kiroho no ni turirikane ndi mundu haya riu ri ndagitari gutire kuingirira mundu ekenjario ria kuri eto no mariko na to makania ayo ndo bari bwa kinya akona riu ri kaba mwire ma tuona rega kumwira ma murika aya riu ri ukona oko ni muthuri ri muthuri nona riu gita giki kia nene nake kaiti kugatia haya muthuri anene handa ri mugundo uria gutigiirwo arime wothe ri ni ucokire mukonyo actually ni ucokire mukonyo riu ngugatia tuhuthire terminology cia riri ndangihota kurikia mbere uria kwagirire uri wira wake gutura hunyagirira now you can't be like the way you were when you are small tondu mundu uyu munyinyi ri is more active than mundu uyu dai nene no gacoka neho hau ukinyaga ukona atiriri fertility rate has gone down tondu ri wona wagia uretia na nda no nduri na murigo nduri wira winaguo ona tigo uguo ugakorwo yes ndewe nayo no ona aya mwenye ni yu andu narikia wira no kaigua ngoro yaku ukagia na riri na low self esteem that is tondu riumaga utarikitie wira ona yo kiuma hau ukona nginya mutumia ni agutemangaga he tundu akwira na ngioka igwe no we uratemwo no riu ri he turwimbo turaino nyumba turundena ndungimeherira muthenya umwe ni ukuna nguo thimo amuiria yehere na nikaba umieherie na nikio ndi haha nigetha yehere na maita maingi aruma matimenyaga no of course ndi mutumia and I'll say the way it is kwoguo arumeri ni twitikire itunine ndaici it's no longer a status haria toigaga ati ucio na nda nene mani mutongu ena indo gutiri ucio ni murimu ucio raiko nginya ciana cina kihara riu ona riu titene tikihara ndawe tondu tariu actually ungirora na ni hai kiria kia western ri ugikora mwana wa miaka 12 ena kana guku ri it's very rare na ndiraiga magie no tumenye atiriri mwena witu wa Gikuyu ri twirore mirire itu nigetha tuhote generation itu ithereme tondu riu wena nda ino ri ni uraringwo ni mamirimu maingi ugakora wina diabetic ugakora wina stroke ni uraturwo nginya ni mugongo nduri wira ungiruta ni uraturwo ni tumaguru tondu kiwiti giki kiiguru ni kinene ati ungitufa ni uguo kwisha wewe riu ngaiga atiriri turore mirire itu ria turaria oko ni irio tucokerere unduire witu kiroko ri we mutumia ri he muthuri waku kana as a family it's not muthuri family yaku breakfast yaku ri no ikorwo ina cai no ikorwo ina nduma ina ngwaci ina mwanga indo iria ciratuteithia mwiri tweherie ngano ngano niki tondu andu ingi ni macigemagia tondu gukora mundu ni athire marigo no macoka moka maikio mutuini wateithia naki riu irigo riu ritina guteithia
ona ndieraga andu marie marigo muno as in you can be having irigo once in a week okay irigo rina a bit another example tondu ona ni ukuona nginya nduma ikitio mutu maguta na mutu uyu ri ngano eno ndiratuteithia tondu ngano eno ri ithiaga iga slow metabolism itu kana tondu mwiri ni ugo take time ungigathia ngano eno ri ngano eno ithiaga ka deposit like fat deposit afu riu wona ya deposit like fat deposit nikio twina mamirimu maingi na he nguku itegutinda ngicigweta muno cikoci ciaku no nginya nguku kona ni ira exaggerate ni wega kuria white meat no gakora ningi ni aikio mutu ni nigio waigua ndaiga atiriri ni tutwikite so westernized maundu mataratuteithia a class that is not there tondu na kiroko ri ungikiuga ati ona urenda gukigemia nguku iyo nako ni kumitherukia wa mitherukia ri utinangie tunyanya twaku hau ri wikire gitunguru ri uthondeke kachumbari kega na green vegetables ri irio icio ni cia guteithia koguo ndaiga atiriri wona waria nyama yaku ri mirie na vegetables tiga kuria nyama na ngima tondu ngima eno ndinathi guteithia na nyama eno ndiguguteithia cause tau urite nyama na mboga cie cikari tondu mwiri ni urahuthira a lot of energy ku digest nyama eno koguo calories iria uracina ri ni nyingi gukira iria cingirire mwe na ni uracina na ihenya koguo nyama iyo ni ya guteithia riu ri he mundu wi haha na ni nguthoma kaundu athoka mwiria hau haruma ni turoka ona hatumia tondu ni turonia na guku Murang'a muthuri uranyuite Viagra ginya ndiri nona ginya ona riu nithu turenja marima kiugo-ini warega kumera uhoro wa ndaici meguthi gwetha Viagra nigetha marute wira kuringana uria atumia marenda makwire hau oi mana akakwira nduma niguo ni ndiraiga kuri ciende huko meteire tumahe anja niguo oi mamere matenda icio cia buru ngururia muikari ndigaje buru ngururia muikari ri ariga nilienda nikiwa 1 GB sijui ni wapi saa hii niko na 85 kg na kama mimi ndio nimezaa mamangu unaona mundu munene ri by the way ona wena witi no nene ri you look older than your age ni ndora ringi sorry to say he mundu ugoka tu ukamuria wina miaka igana mundu nginya ni munyinyi kuongira ta miaka 20 no ahana te mukuru kuongira ni undu wori igana ndio nona haha no kaga self esteem no kaigua kwimena he mundu nake uguthi nginya gucaria nguage tondu tari wako ni atumia ri fine no wonega kuo kara gushape wega no ngwe karega kuingira guoko tondu guoko gwaku kugwitio u haya ngwe no ko ni bust ri ikarega kuhingika it doesn't matter ka bust ni nene no nyameno i haha ta iri no i haha ri itangiehera ri ngwe ndingihingika okay uteka tucoke riu haria ha ndiga mundu ina kiuria ki mimi niko 110 kg na 8 years is it possible 110 no akorwo ithe dia kwira andu ni undu wa mirire it's not it is not okay no ni angiatwira atiriri ena uraihu uigana atia but you see ona angikorwo uraihu uria uigana ri atumia matiraihaga muno ni ndikire muraihu by the way niki ndoi ku kamera ino tiragikuona ndio ne uru kwira mundu uru ne uru utema mundu mwinake it's wrong go on atiri okay aya goko ndamuria ciuria by the way ni mugucokerio ni ndagitari wamenya wina miaka na ndiratwara na weight okay ona riu ukinyitie no na riu mundu wina makiria ya kilo igana na ni mwana that's a baby elephant kilo icio ciothe ni ciake mundu uyu na ni mwana ona angikagia na family kana ona koni ena family ri no na mugunda ndakahota ndakwira nataka ku lose weight 25 kg aish it's possible utupe 25 kg yeah it's possible hiyo kilo zote utupe unajua wenye wanataka kuzirudisha kupata hizo 25 unaweza kuoga hata miaka 10 but you see nitaona tunaona gwakwa wajerera ri wiki cia mbere igiri promise ugote kilo 10 na icio yes for the first 2 weeks urite ya kilo o muthenya na wiki ya mbere no na riu gitairi giki kihaha iguru gigukorwo kwisha tigiaku kiu ni kia neighbor wow yes niko 23 years na 35 kgs it doesn't matter jugi atiriri
ungimenya ucio wina kilo ucio ege na ki ena meka 23 na kilo 35 kilo ciake nigetha amenyekane na kilo iria ciagiriire ri nioe kilo ciake icio 35 agayanie na height yake ni ekuona agirirwo ni gukona kilo cigana haha ni tureka mathabu Caroline Wanjikwa kuiga imagine I'm 23 na 40 kgs height 5.5 5.5 etita wewe ni 5.7 wewe ni 5.7 ndona 5.5 nena kilo ki ena kilo 40 kilo 40 underweight oguo no watu 23 bado wale underweight no that depends with the height yes oguo ndaiga mundu nioe kilo irie nacio na height yake agayanie one kilo iria agirirwo ni gukorwo okay Frodi namuuliza nitakunywa nini nipunguze tumbo kozi imekuwa kubwa ni kukula mchele na kuku every day nitakunywa nini anenda makokuria gaf niwe muri ndungithie kuga murire kuria okay no alie nguku ciake ndirarega angiko gutiri kindu kingire no 91 kgs 91 no apunguze ni alie nguku icio aherie misero eno ngano eno ni alie nguku icio ciecika tondu mwiri ni ugukorwo kihuthira energy ni kana bururi bene niguo kuhota kwi hakiri-ini na mundu uria urenda gute kilo ri no nginyagia ukorwo wina will power tondu utari na will power na ingioka haha ndinde ngigamba ngihura ndarama angikorwo nduri na wendo wa kunyiha ni wira wa tuhu kana ukorwo wina wendo wa kunyiha na discipline yes ukorwo wina wendo wa kunyiha no kanua nduratuma ndungiteithika I think neta fasting ndego muhujia kiuga atirire fasting ri ti kindu thiago tigite urimwe wambage kunyihia murire ugathi weimete ukahora ukanyihia ndukunyihia piyo but wambage gocuru murire waku kambia kwiyima hanini nigetha uhote guthie fasting that is kuri andu aria mona fasting yendito no nginya ambie kwifundithia kwaga kuria irio nyingi kuhota kwi hakiri-ini ona unginywa mai ri utegukigwa wina need ya kuria kwoguo ni wahuta we ugatemba ege ngwire kuhuta kwi hakiri-ini tondu nie ndihutaga ungikaigwa ngikwira ndi muhutu mamenya ndi muhutu ona uko ndaigwa ngima nunga ngahuta na tene ndiratindagira riu ri eke marie ngima ndukugiria andu marie tondu we ni uramenya uri ureka no mundu uyu uraria ngima ri ni aria gakima kaigana gakundi gaka gakwa na acoke aihurie maboga agure gakombe karia keho ga guthima ngima ona no ne area one kumucina one gakima aria kaigana uguo nekire maboga maingi no gakombe kadega niki kau kena discipline ngima no amigire hau ni ukurengere othe ungihuta kuhuta kwi haha hakiri-ini aya riu ri my height is 5.5 na 84 kgs asa iguru 55 na 80 riu nie ndi na 57 ana we 62 okay ni monoru ucio aiga na ke 55 55 ne na 82 ri 84 kgs 55 ri 55 ndi muhete nyingi ri actually 60k 65 or 63 omwire okianyone icio citutinie yes haya riu ri atega kima patiko gakima gatunda ndurore uria orange ikoragwo ihana uria gakima takau yes Frodi yaki ade can go me nikikunywa chai tu but I'm still adding weight I don't know why ni sukari ni ndu iria cicama nicio turagirio citakiri njega ungikiria itunda rikire na cama ungikiria itunda ni ati urenda kunjiguithia sweet mouth ni ari itunda Tareke tuke kuria thuri na ha de serious haya reke tuteithia thuri nigetha matigane na Viagra true wacha tusaidie wanaume daishi ni irarehe thina tondu arume aingi aria matarida most likely ni hinya igwe mutumia ai complain maundu ta macio it's rare ona rare case ona twaga kuga ri tutiugaga mwiho ndatwathi kundini no negote kana topic iyo kiario yo ko kirite to hurito to rairio kihurwo kumbe ti kuhurwo riu ri wa uri ngiuga njugi atiriri muthuri okay ndigukwira uthie gym tondu one thing wona wathie gym ri uthiaga uka build muscles na wa build muscles ri maguta maria wina mo ri nduri ura break no gutura gym unoge
tondu ungithie gym wone ndurateithika ukona kilo ciaku citiragwo na wakinya ratiri kilo ciaku ci iguru ri mundu ni atuikaga demoralized ukona to raruta wira wa tuhu na niguo geririe ndagurite nginya kanyamu ga guthima weight ngiambiriria gym na hau haitu ndigũtinda ngĩanĩra tondũ nĩ mũkawa mũnene matikone ta itateithĩkire nĩguo ndamarĩhire no nĩ ndwatwaririo atĩrĩrĩ nĩ wathire but you are ndũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ no nĩ kwĩragwo actually nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ no watch diet yaku maũndũ matinanjĩra atĩrĩrĩ ngiuma kũndũ rĩu mahũtĩte ndĩroria ndĩrĩa rĩ na ndiramenya ndĩrĩa kĩ ugathie wacamania na kiria wacamania na chips ugaikara thĩ ukaria waru icio ciragũteithia na umenye gym nĩ njũru tondu nĩ ta ithogotha gũkwĩka mbekeheria irio rĩu harĩa wikaraga thĩ ũrĩa kĩrĩa gĩothe ũrona rehe kĩna no kama ile ukaria ugetia kama ile koguo njugi atĩrĩrĩ niĩ ndirahũra gym ona hanini but what I can say is wona waikara wona wathie gym ri ukoragwo build muscles yet ndũrĩ ura break maguta ningĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tondu niĩ woka kũrĩ ni ngũkwĩra atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrĩo ũyũ ngoro ndore atĩrĩrĩ kana wĩna any health condition tondu rĩ mũndũ wa diabetic no nginya gĩikare akĩnimbagi ndakae kũgwa nĩ kwaga hinya koguo rĩ mũndũ ta ũcio wona narĩ nĩ ũkamwĩraga atĩrĩrĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrĩ nimbagi rĩ ũkarĩa wona waikara thĩ rĩ ũrĩa irio ciaku irio ukorwo wĩna vegetables nyingĩ ũkarĩa irio ũkũhũna then ugacoka ugakorwo nĩ ũranyua maĩ nigetha ũhote ku flush toxins okorwo nĩ waigua kũhũta gatagatĩ-inĩ angĩkorwo nĩ ũrenda ku bite on something get a fruit ĩgũteithia tondũ no nyende ona atumia moige haha nĩ arũme aigana nginya maringĩkaga rĩu rĩ nĩ mekũringĩka angĩkorwo ndeno ndũkũnyihia rĩ na nĩkĩo mũranyua brew ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtiga na mũgũthira inyuothe niĩ ndinaiga wega niĩ ndaiga mũgũthira inyuothe tũraringĩkĩra ho tũnyute brew rĩ ni tondu wa gita giki ndeno nĩ thĩna no nginyagia tucoke tuge atĩrĩrĩ ukiri tumageretie kurwa na ndaicio na itinyihaga nĩ ta ni tondu mationetie andũ arĩa magĩrĩire na nĩkĩo ndĩ haha njoke njuge atĩrĩrĩ kĩu ũnoru wothe ũrehagwo nĩ kũrĩa gũtirĩ ũnoru ũrehagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ tiga kũrĩa okorwo nĩ athuri arĩa manyuaga njohi rĩ let's minimize the amount tondu ta njohi ĩno rĩ it's fermented njohi ĩno ĩthondeketwo na kĩ na ngano ĩno nĩyo tũreka atĩa ĩga slow metabolism okorwo nĩ thigara rĩ thigara nĩ ciratũma nĩ cinyuagwo by the way ndirĩ ndona mũndũ akĩnyua rĩrĩa kwĩna mũndũ akĩnyua no angĩkorwo nĩ ciranyuo rĩ kana gũkinya ko kũnyuĩte aya nĩ njũĩ ndũnyuaga Bagara ndirĩa kwĩna mũndũ akĩnyua thigara honestly yes no arĩa manyuaga rĩ magerie ku minimize thigara ici nĩ iramathũkia tigona ta magego ona ta mwĩrĩ waku guo mwenyewe na nĩkĩo mũreka atĩa nĩkĩo mũragwa no nĩ ũgũkora kũrĩ andũ matanyuaga thigara but still nĩ mararemwo nĩ wĩra tondu ndeno nene so nda ĩrakua weight ĩrĩa nene ya mwĩrĩ yes na wona nda yakua weight nene ya mwĩrĩ rĩ nakuo gũkũ kĩanda nakuo nĩ gũthiraga ndewe ĩngĩ nĩ gũthire thiraga that's true mũrũme no anda igĩrĩ mũndũ wothe ona mũtumia na yes okay ndigũgũcokeria ndio na ng'ombe ĩnda inya tũtiathomaga atĩ that is how your biology was so turahũthĩra terminology icio nĩgetha andũ mahote ku understand yes atĩ ndeno ya nene harĩ ndeno ĩngĩ gũtirĩ wĩra ĩngĩhota kũruta nĩ kũhũa ĩhũaga so maita maingĩ ũgakora wĩ mũndũrũme rĩ ona ũngĩrĩa irio handi atĩ rĩu ũgerie kuona kana nĩ ũgũ-perform tondu rĩu ndeno nĩ ĩragiria ona wageria rĩ ũgakwĩra ona wageria kwĩhũtia ũgakwĩra hau gatagatĩ-inĩ no kaigua ona we mwenyewe rĩ you are not satisfied nĩguo self esteem yaku ĩgeka atĩa ĩkehera okay yes oats ni poa na dieting what oats nĩ njega okay did she say your weight divided by your height ama ninashika na short wave mimi sisikiangi njaa lakini nikienda kukula nakula kabisa nikikula morning nakula tena jioni no alie rũcinĩ na alie nginya thaa thita no hwainĩ tondu ti andũ othe mangĩhota kwaga kũrĩa na niĩ ndinakwĩra werĩ
Modo aka minimize just a small portion. Yes. Okay. Tondu riu wona wathi gukoma ri irio icio cieka atia, that's fat deposit cia ciigwo handu kwoguo citina guteithia. Okay. Beatrice Aruga, I'm that 7 years, 5.5 height, 52 kgs. 52 ni agirirwo ni ongerere hanini. Ongerere. At least akinye na 58. Okay. Yes. Ask her if replacing sugar with honey is okay. I think Yes it is. Yes it is. Ndirugire keki rugitwo na okay. Irari njega. Kwa sababu ndacoka ndaimagine sukari uyu ti wa kawaida. Yes. It was so sweet. Ona actually ona no wikage ati ona chai black coffee ri no. Ona he mundu akori o ucio ri. Also, what does she think of coffee? Coffee is good because it speed up the metabolism. No ri coffee ni wike sukari. No wikire okay, utekuria energy ri as in taru andu aria mokaga kuriri ndamera matinie kiria ri carbs ici ciratuhe energy ri if you are out completely nigetha mwiri ukorwo ukihuthira energy area is already stored. No wikire either 1 teaspoon of honey or 1 teaspoon of sugar just to give your body energy. Okay. Tori ndakwira na mundu atunguha memory ni yuraga ukona ni uratinda ukiriganirwo wina ma mood swing kurakarora uguo ndoro wa notice ongira mundu ni munoru na kupatia ngaji zile za no ginyagia you have to sugar coat it. Ona riri ona gari ni hiyo madam hizo vitu ni mbili. Yes. Kusongea mtu hapo. Yes. Utiga kuri na ne kuihurite andu nginya okiuma ure ndurenda kuonekana ona ndurenda andu makumenya oko ni ciana ri turama feed na indo iria citagiriire ati mwana ni eka mwana ri ukimuri ward ni undu wondu mwega ri nitakubaia chips nyamu ici citirateithia mwana uyu ngurira mwana he mwana kindu kirateithia mwiri wake kina nutrients kina fiber giguteithia mwana. Haya turia thaa cigana kuria it doesn't matter. No kone hwaini ri ona ngiwa ukuria thaa thita ri ona ngiria tene kana urie late ri the point is before you sleep walk around kana weke some duties nigetha uhote gucina maguta macio uri ndukari ucoke ukome as in if you eat take an hour before you sleep. Yes. Ukorwo kiruta tuwira ona ngikorwo kuhingurira kigoco kugutindi ukiruga ri that is okay. No wega ko avoid lunch uria late lunch ko ita supper depend on how you want it. Ni ona ngiaga go skip ri ukaria just a small portion with a lot of vegetables ri that is okay. Ta ni ukuona taru ni ukuona nginya diraiga no andu atungu tu marakua ni ukuona andu atungu ni maragia stress muno na nona thaici andu mena maragia despite ati twina mathina maingĩ. Reke twarie fact ngira bururi wa US ri ni gwakwiria andu aingi muno ni covid na gugituika kwina uingi wa andu mena weight ya iguru na tukiona andu nginya guku Kenya makiambia gutengera maigwo horo wa na kurugana mikanda so rikomanisha weight ri negucagiriria tumirimo tuingi chronic diseases ona tiga mirimo ya kugwatanio tu mirimo itangiuma tondu koi weight ndaigwete ndaitari ungi akiuga koi weight ingirehe nginya thina wa mikiha ya ku I don't know ya guciara mwana o something eka block maguta na nikio hinde yo igwire ndari atiriri ona horo wa fertility even nginya kuri atumia tondu na tukiugaga ati arume ni mararemwo ni wira nda ciao ni cirathira ni undu wa weight ri na atumia ri fertility yao ni thiaga thi then mikiha ya hingika ri no ukore mundu aturaga acaragia mwana but once wona kiwiti giki giathira ri mikiha ikahinguka kwoguo ni ukuhota kugia mwana na ihenya. Okay. Kunina diabetes. Ikunina atia? Diabetes gutire ndeta ngithira. As long as you don't have an open wound ni uguthira. As long as you don't have an open wound. Kwoguo njugi atiriri ti tu andu maiga ni ngugite ringi hindio hirenda da ino cirarehwo ni kuria. So once you are healed we okay gwika na treatment ici but in case ndungihota guka kuri nie ri rora tinia mirire yaku ugerie gutinia carbs ukorwo kiria irio iria cirateithia mwiri ni ukuhota gucina maguta macio. Good. Tutanathie ciuria ingiri we mwenyewe moka kurio ndiraga naki what do you exactly do nigetha mundu wi haha atano imagara ri amenye ati angiuka kuri we hasa eguka ateithike atia?
Okay, mundu aka kuri ni undu wa mbere ri there is a health questionnaire ya mundu ambaga kuihuria wona waihuria ri ni nguhota kumenya atiriri nguguthondeka atia indo iria turahuthira ri we are using all natural product from the Dead Sea that detoxify and open up your clogged pores nigetha toxins iria wina cio mwiri cikahota gwika atia kuma nacio naguo riu treatment ine yo ri muthenya wa mbere ri you lose from 6 to 14 inches na muthenya umwe ati ni ukuhota gwikira nguo kana kuhinga shati itangira hingikire ona ogithio kuigwa toragerera matumbe iguru wiguagwo huthite just within the first session then riu wona weka iyo ya mbere wona warikia iyo ya mbere ri iyo ikagwo thutha 7 to 10 days apart tondu ni gukorwo ikiruta wira kwoguo kirio gwika ri ni uikari ukinyua mai maingi nigetha uikari ukiflashagi out toxins ingi ni tugwikara thi ngwire atiriri uririago no ririago tondu na wakagwa kwa muthiri wamenya uri uririaga ri ndugutura guka gwakwa once wamenya uri uririaga ri discipline of mwire riu wamenya uri uririaga ri ni ukuhota ku maintain kirio achievire alright maintenance is very easy okay tambo to he namba yaku turino tutiharaihu na kurikia turino na he ni wadithia na ihenya haya namba ciakwa ri wambe umahe tucoke tukirikirerio guo tundiona nginya kuri maroria namba na mundu cio ndikwenda yume haha atonete namba ciakwa ni 0722 874 317 na je producer ni akumekira hau na njuge atiriri zimeshokere 0722 874 317 riu mundu okay niwe kwe mundu ringi ahitukagirirwo na namba no amenya hari andiri agoka very good njuge wona wakinya Nairobi town ri uthie Kencom wathi Kencom ri woe bathi number 46 yes iria cithiana Kawangware no ni ndiri Kawangware uthie woe bathi number 46 woe bathi number 46 ri mere makuige chaka yes wona waigwo chaka ri hau ni ukuona hena fegi ya KCB hau he fegi ya KCB right opposite ri hena gate ya black yandikitwo na white chaka court twiko thiini office number 4 okay good na gwiciria haria kire-ini ri ningumandikira haria comment section no namba ni ndamekirira nigetha at least mundu ungienda guka ri ni kuhota kuhura na mbeo kana erehe tondu ringi no korwo wiyena njirithi joke njugi atiriri he undu mwe guthire nderwo ndagitari watwirire tukage asa angikorwo wanyita namba ciakwa ri ndikwenda ku disappoint mundu that is one thing angikorwo wanyita namba ciakwa ri kindly hurira thimu utanoka tondu wahota guka ukore ndina wira muingi nemwo ni gukuona kana atendera andu angi nemwo ni gukuona na ni ukuigua warakara riu no nginyagia tugakorwo ri gutikundu gutari protocols no nginyagia tugakorwo na ithu turarumirira tondu mungi uyu kainyuothe ndingihota kumunyitira with the eggs does she recommend egg whites or the entire egg with the yolk itumbi ria gutherukio by the way ni riega it make you more fuller na riria waria matumbi meri no kiroko nikio kianjagiriria muthenya waku riu uguo ndiga murate memory ni nditeaga memory yakwa ichonjo ni no hinya ora ri muracokirie wahinja niki memory okay kana turari horo wake ni ndirari horo wa mundu no ngire accident hirio ndo aba gute memory aba gutharuka no gogo ngidisa we ai Sarah Mwangi, I'm 32 years with 110 kgs. Sarah ndakamake anyona ri ni eguteithika tondu wiki cia mbere uguo ndakwira ri wiki cia mbere igiri ri wiki ya mbere ri ni ugute like 7 or 8 kilos but by the second week he handu hakinyaga o witio na ni githirani he handu hakinyaga mwiri ugakinya plateau that is durate kilo but inch wise you are still getting smaller ninge waikara ngari kilo icio cikanjiriria guthira alright hey teithia wa ngari I have tried to cut weight but in vain I'm just encouraging myself be good nitapata mwili ingine mwira wa ngari ndakemene wa ngari ni no nginya tuikare wega guku tutanathie actually eke tuge tutikahane tariri
he mundu njirire atiriri daktari unaniambia ni lose weight nitakuwa natingiza nini I mean tirere ari atene tuigaga mundu ati ni mutungu ena indo utungu uyu ni murimu onta uhetwa na twanjirire atiriri tondu ni no nditwitire twana juju hari ori wigue twana tutu twanjirire atiriri ati nona hindi ino ya itono tondu itono ni cikuri irio ciothe ri omena maguta meigeire kwoguo ona irio cingithira o matingikua nie ni ngukua ndi muhinju ndire na magu ni kurigwo na ni twana twaira tamaka mundu agikwira uguo mundu ndageciria ati tondu ni mutungu ati riu ngige ciarie irio we ena maguta eigeire ndegukua egukua biu ni ndu wonoru ucio okay mundu ekunora atia muririkana kuri andu marabatara okay mundu uri urenda kunora ri njugaga atiriri tondu ndara appreciate kirie na kiori ni ari a lot of carbohydrates tondu ni energy giving food nicio cigutuma anore oko ni ngima akaria kundu tutarona mwena urio nyamekora akaria indo ciothe akaria ngima akaria micere indo ciothe indo iria citarateithia we waingira riko ucio ri no uria riaga kamaire okiriona kula ona chipo ria kula yes no nawe umenye muthenya mwenye akarira ugoka wambate wirire tani tondu with age mundu athiaga metabolism igaslow andu manoraga mena stress thina wao niki thina wao ni riri na ningukwirite riu wena stress ni ufindaga solution yaku ri ni gutinda ukiriania ni gutinda ukiriania ngaiga to gutire mundu tagia stress ri oguo rianagia ri ria indo iria ciraguteithia na muno na iritu ti arume ona inyue andu ona inyue marakia stress Jose si ukamu nipeleke kahawa niko na stress mbaya sana so oneo mesi gihoro akuria muno no igwa aratwarwo kahua is okay nduri ute nigo no kuhuthira ritwa kahua no arenda guthikuria ngaiga atiriri fine ona wagia stress ri ndirarega ngikorwo comfort yaku ni irio ri ria irio iria ciraguteithia ona no uthii ugure matunda urie no uthie handu mukawa witie vegetables nduge wega na ciena tunyama kuu thiini it will be of help okay oko we nyumba ri ria pick on things that are helping you no koya karati ukaria koya nyanya tondu na mbeca icio gutire okay ndagitari mathaa maitu ni mathira we utinagia mbere ya mathire mathaa maitu ni mathira no mathira ri producer ndwe hota gwikira rwimbo twiyariria haha ndukagerie uguo ti mwathani no nginyagia turumirire watho ni mwathani I agree igwe ugata basi hili kioski yangu kona muhinde mathaa magikinya makuhinga bethe no kuhinga na no ugoka rucio ni etikitie ati no ukamwetha tu no wewe na kindu kiu ni andu acio ni ndimendete muno rĩu in short urenda nyume no ndiga ume ni ndamenya guku Thursday ringi tuhana muhinde rĩu mundu ungienda services cia ndagĩtarĩ Neli maundu macio mothe twarĩrĩria by the way ona kwĩ mundu ungiuka umutare horo wigie murire na umunutire down so ithe to wiki oguo ekuhura the same number na kiuria giothe ungienda kigimaine na murire kuongerera weight kana ku lose weight horo wigie daisho cia CS kuneneha no horo wigie gucanganywo ne murire tondu gukiria andu hihi matako makimenya exactly tukuria ki wakora murari iyo imwe kuma mande nginya Saturday ona na ono horo wigie ngano akono nginyo riri nitucokie system ire ya gicagi ya Saturday ati aria mai na tubesha mari ya cabaci o Saturday tutiare ya Saturday twari ya Christmas niguo kuringana hindi yanyu ni riku ndirari horo wa hindi itu riria mwethambaga Saturday ni ndo wa guthi kanitha Sunday bas na hindi yo ri mutingarie cabaci mutethambite nona riu ndirari horo wa andu acia Saturday because you see that Saturday na tuke assume tutie tweheria ya December tuke na ya Saturday nona ngano wa meriaga once na iro biura merio rucini every day at any time ukegagura keki ta ithatu rucini hwaini mukaria cabaci I mean tari ngano itiraguteithia na matigare na kamaire na andu marie matunda na greens I think no actually gikuyu-ini ri tukoragwo na green nyingi tutiagaga tutiagite irio
ona ngĩko irio citũ nĩ starch rĩ ona tũkĩrĩaga starch ici citũ tũrĩa tũnini rĩ tukorwo nĩ tũraria ona to nginyagio maboga maihũire mũgũnda kwĩna maboga ona ma green kwĩna mboga kwĩna spinach kwĩna maboga maya ma kienyeji kahũrũra nyeni cia marenge all that yes. Okay, so thank you so much daktari. Karibu sana. Ndakena muno tondu no ndirateithikira ho. Next week tukamahutiria covid ni yongererekete. We need to know how to boost our immunity. So next week ni tukamahutiria horo wigi ginya ku boost immunity na nigetha tuhote kuhurana na covid. Tondu mwiri waku wi strong. No urware na ndumenye. No anyita. So ni tugubatara muno kurora hau tondu ni andu ingi muno marwarira matiamenyekire tondu miri yao ni strong. Ngono gahutia next week. So gay kwaria na dagitari Nelly 0722 874 317 0722 874 317 kana umucerere haria yaya ndugukinya yaya center pio hake tugehete Haringam no difference ya hau na yaya hakoragwo etari tha 9 euro nyumba itagwo atia actually is it Chaka Court kwena Chaka Place kana Chaka Court sitore being Chaka Court no sitore Chaka Court re yari residential that was changed into offices. Okay. Na mundu ria goka na ona mundu ria wina ngari urenda goka na ngari ri parking is free and plenty. Okay. Yes. Very good. Wewe utari na ngari ukuwera ngari haria Kencom number 46 uge wigwo Chaka Place kana Chaka Court. Yes. Akinyo horire Dr. Nelly. Sure. Tugira 0722 874 317. Hau ginya screen ni yaku twekirwo ne producer. So thank you so much. God bless you. Tunane muthenya wa rucio kuria matu. Thank you. Karibu.